Akenya nĩ marathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ mũini Nameless na bamĩrĩ yake rĩrĩa marakorwo. Akenya nĩ marathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ mũini Nameless na bamĩrĩ yake arĩa marĩkĩtie gũtigwo nĩ baba wao. Itanakũmenyithia ndeto ĩno makĩria, nĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene kĩnene mũno mũno makĩria wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, nĩgetha ũkamũkagĩra mohoro kĩrĩ wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twagĩkorwo tũgĩkĩra video mwena ũyũ wa nenda ici cia ũkinyanĩria cia YouTube na TikTok. Ngai aromahe hinya na ũmĩrĩru rĩrĩ maragerera ihinda rĩrĩ rĩritũ. Akenya no marathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ mũini Nameless na bamĩrĩ yake arĩa marĩkĩtie gũtigwo nĩ baba wao. Ngai aromahe hinya na ũmĩrĩru rĩrĩ maragerera ihinda rĩrĩ rĩritũ. Akenya mwena wa comment section makorwo makĩũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Nameless na Wahu rĩrĩ makorirwo magĩtigwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo baba wao, na magĩkorwo makiuga ũũ. Na Quincy Daddy Shicks akauga, "Poleni, may his soul rest in peace." Na Vero Maripet akauga, "Poleni sana, may his soul rest in peace." Na Kama Jontes akauga, "Poleni sana." Na Alice Muthoni akawa, "Swali tu, kai Nameless ni Mkenya? Pole kwa familia yao." Na Monica Lewinsky akauga, "He has rested in peace 100%. It's well with his soul. Mwendo ameumaliza salama." Na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Karamton akauga tondũ Nameless nĩ Mũkenya, agĩkorwo akĩũria kĩũria kĩu, na nĩ aingĩ makorirwo makĩandĩka ndũmĩrĩri icio kana mũndũ ũgwĩtwo Nameless kana nĩ Mũkenya. Na Simon Macharia akauga, "We mwao kaĩ ũtarĩ na mbica cia mabatha kũrĩa nyũmba iramomorwo, ndakarĩte mũno." Na mũndũ ũgwĩtwo Mary Ann Mburu akauga, "Poleni sana." Na Winnie Kaigua akauga, "Poleni sana. May God comfort you and may his grace be sufficient upon your family at large. May his soul rest in peace." Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Stephen Njoroge akauga, "Poleni sana and to my friend, rest in peace." Na Jimmy Kena akauga, "Amani ya Mungu iwe na familia yote." Na Test She akauga, "Pole to the family and may his soul rest in peace." Na Joyce Kimani akauga, "Poleni sana." Na Duta wa Gesha akauga, "Pole sana." Na Eunice Macharia akauga, "Prayers." Na Martha Macharia na Wainaina akauga, "So sorry, shine on your way, Baba Mathenge." Na Solomon Moita akauga, "Poleni sana." Na Jane Y Williams Jane akauga, "Pole ai sana." Na mũndũ ũgwĩtwo Jane Kamau akauga, "Pole to the family and may his soul rest in peace." Na Maggie Peters akauga, "May he rest in peace." And Muturi agĩkorwo agĩikia risara ciake cia rambirambi agĩkorwo akiuga, "May God comfort them." Na Agnes Maina akauga, "Pole sana kwao." Na Mimi Lady akauga, "Ngai amahe thayũ nake mũthee ahurũke ũhoro." Na Nyambu Mama Josh akauga, "Condolences to the family." Gũkũ kwa Mwangi wa mohoro twagĩkorwo tũkĩtũma risara cia rambirambi gwĩ bamĩrĩ ĩno ya Nameless rĩrĩ makorirwo magĩtigwo nĩ baba wao mũmũciari, na nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩeha mũno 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 makĩria kuona eti mũndũ ũgwĩtwo Nameless nĩ agĩkorwo agĩtigwo atarĩ na mũciari kana mũciari wa mũndũrũme. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro. Ngũririkanie o rĩngĩ kwa gĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, nĩgetha ũkamũkagĩra mohoro hĩndĩ ciothe rĩrĩa twagĩkorwo tũgĩgwĩkĩra marĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩhanĩka gũkũ thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, mũno mũno mwena wa YouTube. Ũkorwo ũkĩ subscribe, ũkorwo ũgĩturn notification bell on, nĩgetha ũkamũkagĩra mohoro ũkĩrĩ wa mbere, na mwena wa TikTok ũkorwo ũgĩtũfollow, ũkorwo ũgĩshare video itũ na ũkorwo ũgĩcomment, nĩgetha tũgagĩkorwo tũkĩgĩa na engagement mwena ũcio wa TikTok. Nginya mũthenya ũngĩ, niĩ njĩtagwo Mwangi wa mohoro.